Akinyita akinjikaririo riri o hindi yo sister gakwa ngĩigua gokĩte gatengerete gagĩtana akiuma agĩcũthĩrĩria ndĩcengira atirĩrĩ thiĩ kũrĩa gũtũmire akiuga nĩ gacoka igũrũ gagĩtũmwo rĩu ningĩ kũndũ kũngĩ rĩu kumania na hau rĩ nĩ anirĩpire tu niĩ kĩrĩa ndecirie no kona ndecirie no kwageretie gũkoma na mwana ũngetha tondũ mwana ũcio ndarĩ toro ndamũkũrĩa ikarĩte thĩ atĩ nĩ athugumire ũrĩrĩ nĩ mũhehu Mona kugeria no tako ikomete na haya rudi no ndacoka ndoria mwana nĩ wanjĩria atirĩrĩ alikuwa ananitoa nguo anafanya ni ananitoa nguo huko ananiguzaguza hivyo ni ndeciria no ko rĩngĩ hihi no ko ni kugeria gwĩka ũguo kĩnjũria atirĩrĩ ndũkĩcoka mũciĩ Nona haya ngĩmwĩra rĩu nĩ Masai Mona ndingĩkĩrega tondũ ndingĩtĩkĩra gũteceka ũguo wothe ndĩna handũ ingĩco aya ndarora mũciĩ okorwo nĩ mami rĩ nĩ acokirie kiuma kũrĩ baba ũcio hakĩmũhingĩtie mahĩtanirie auma agĩthiĩ handũ hagĩkombora handũ hetagwo Somo na maica marĩa mami witũ araikara Saimo onanga nĩ moru tondũ rĩu nĩ sorry nĩ kuga ũguo nĩ mami witũ na ndĩmwendete no mami ambirie akĩhana ta aingĩrana na makanitha mami akĩigua kũndũ kwĩna ahunjia mahoyanagĩra rĩ gũtirĩ kũndũ atĩ gũthiĩ rĩu anginyire handũ nginya akĩhana ta agĩa ndika nĩ depression ĩramũgia ĩgacoka ĩgatukana rĩu maũndũ macio ma kwĩrwo atĩ akeragwo kwĩna ngoma nĩ ndakugeithia mũrata wakwa wĩ mwega ni ndĩ mwega mũno makĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K nĩ ndakunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno itũ Ngai atũhete na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire na itanagĩthiĩ mũno nĩ ndĩrenda gũkwenderia broti ndĩ nacio broti njerũ mũno kana broti iria ngwanĩrĩire latest kuma Matu handũ hetagwo Kithioko na ndĩrakwĩrire Kithioko is just few minutes from Matu town na ndĩrakwĩrire Kithioko is a very big town ithiũrũrũkĩirio nĩ town igĩrĩ kana sandwichĩtwo nĩ town igĩrĩ nene that is Matu and Mwingi ũguo ĩ hau gatagatĩ na Mwingi is a very big town Matu is a very big town Kithioko is a big town by itself ũguo kũndũ gũkũ kũgũra broti ti gũte ũrate ndakwĩra ti gũte na nĩ ũgete kiugo ndĩrakwĩra nĩwona we nĩ ũgete kiugo ndĩrakwĩra ti gũte ũrate ati ti gũte ũrate kũigithia na kambuni ĩno ya tayari tondũ kũndũ kũu thaa ici ũrenderio mĩgũnda raithi ta rĩu broti iria twendagia rita rĩa mbere twamwendagĩria ciringi 90 handũ hau ndĩrathire mũthenya ũngĩ ndĩrona ũrĩa andũ makĩte handũ hau gũthiĩ kũria broti thaa ici ũraigua gũgweterwo 200 me kĩndũ tondũ nĩ kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno na broti ona kũu nĩ iraga andũ matirona broti kũu tondũ andũ rĩu nĩ mambĩtie kũgũra mũno andũ makagũra mũno mĩgũnda kũu na arĩa marendia kũu makamenya kũndũ gũkũ kwĩna demand magekinyĩrĩrwo makĩendia mĩgũnda yao ũguo rĩrĩa ndakwanĩrĩra tũburoti tũtũ tondũ director nĩ ahangaga mũno nĩ ũndũ waku agatigĩrĩra nĩ ona tũburoti akũhota kwenderia mũrĩmi wĩ thĩ wĩ gatagatĩ na ona mũrĩmi wĩ igũrũ ta rĩu ndĩna tũburoti twa 50 by 100 ndĩrakwenderia ciringi 99 ona ndinakwĩra 100 99 for cash buyers na angĩkorwo no ũremwo nĩ kũraise 99 at once nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha o kahora installment plan nĩ ciringi 120 ũgũkũigĩra deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 taigua ũrĩa ũhetwo plan njega na broti ici ngĩkwĩra nĩ 99 na 110 nĩ including title deed mbeca icio ndakũgwetera title ĩ hau ũguo ndũgetĩkĩre gũcererwo kũndũ kũu ona ũngĩenda kũrĩma andũ nĩ mararĩma na makona maciaro wega piu ta rĩu broti ici cia 99 ona ũngĩoya tũna kana tũtano tondũ tũna rĩu icio nĩ 400 ũrĩme hau ndakwĩra ti hathara na tĩri waku nĩ tĩri mwega piu handũ harĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ nĩ handũ ũngĩrĩma we mwenyewe nĩ handũ ũngĩaka tondũ hathiũrũrũkĩirio nĩ mĩciĩ na nĩnjũĩ nĩ ũkuona ũguo kuma hau mbica-inĩ nĩ mũgũnda mwega mũno ũndũ ũrĩa ũgũka nĩ kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 kana ona niĩ ũhũre na 0724333313 na wakĩhũrĩra rĩ kũhe mĩtaratara o yothe mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa njerera na nĩ ngwenda atũgeithie atwĩre marĩtwa make na kũrĩa umĩte tũcoke tũthikĩrĩrie rũgano rwake tondũ ena rũgano ũguo mũgeni wakwa ndakũnyita ũgeni mũno mũthenya wa ũmũthĩ na ngwenda ũkĩrore kamera ĩno ndĩ producer arenda tũrore ĩrĩkũ rore kamera ĩno ũgeithie arata aitũ ũmere marĩtwa maku na kũrĩa ũkiumire nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkũmenya makĩria haya thengio ndamũgeithia
na hamarĩtwa njĩtagwo Lilian Wanjikũ na nyumĩte mwena wa Thika no gwitũ gĩcagi-inĩ Gatanga mwena wa Kĩrwara. Thika kũ? Thika mwena wa Wĩteithie. Haha Wĩteithie. Okay, thengiũ mũno. Asante. Karibu sana. Nĩ njũĩ mũgeni wa kwena rũgano arenda tũthikĩrĩrie na tũtanakinya hau he rũgano nĩ ngwenda gũkiuga atĩ maũndũ marĩa arathiĩ kwaria haha ũcio ti mũrũgamo wakwa, ti mũrũgamo wa platform ĩno itũ, nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe. Nĩ ithuĩ platform tũmũhete oke eyarie o torĩa tũheanaga platform. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ tũheanaga kĩndũ gĩtagwo right of reply. Ũngĩkorwo wĩ hau igua atĩ rũgano rũu nĩ rwakũhutia kana wĩ concern naruo, nĩ tũheanaga right of reply. Nĩ kuuga atĩ no ũhũre namba ĩno itũ 0724333313 ũke onawe wĩikarĩre haha ũheane your side of story. Ama ũngĩkĩigua rũgano rũu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maiguaga rũgano makauga mũirĩtu ũcio rĩ araria ũhoro wakwa na ũhoro ũrĩa araria nĩ wa maheni, kuuga na kanua gũtingĩgũteithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia mũno nĩ gũka wĩikarĩre gĩtĩ gĩkĩ na nĩ tũgũkũhe platform onawe warie mwena waku tũgũthikĩrĩrie. So rĩu tũgũthiĩ he mũgeni wakwa na rĩu ũkĩenda kũmenya gũciarwo rĩu njigue rũgano rwaku. That is what I want to hear. Twĩna mũrata ũyũ wakwa tuikare thĩ rĩu tũgũthikĩrĩrie wega ĩtiguo. So uko karibu sana. Na rĩu the floor is yours. Asante. Okay, niĩ njuge ndereirwo mwena wa Gatanga Kĩrwara. Okay. Na nderetwo nĩ cũcũ witũ. Cũcũ wanyu? Nĩkĩ? Tondũ nĩkuo ndekorire no mami akĩrĩ ho. Nĩ harĩa ndagĩkorire nĩkuo ndĩrarererwo. Na nĩ kuma gũciarwo ngĩthomeire o kũu Kĩrwara. Okay. Na ngĩgĩthiĩ secondary to Rwegetha. Warĩkia primary rĩu? Na ndarĩkia ngĩgĩthiĩ wĩra wa nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kariũbangi. Kariũbangi ĩno? Ndaruta wĩra wa nyũmba na ngĩkiuma kũngĩona kũngĩ kwega gwakĩrĩha wega na ngĩgĩthiĩ. No ndĩkĩrĩ o kũu after rĩngĩ ta mwaka ũguo ndacemanirie na mũndũ twendanire. Okay, na rĩu wĩ kũrĩa rĩ nĩ ngwendaga kũmenya ũrĩa wakũrire, ũrĩa ũkĩreretwo ũguo mwaikaraga na cũcũ wanyu, maũndũ marĩa ũgũcemania na wanjĩra mamu wanyu atĩ ndakũrerire, menye gĩtũmi nĩkĩ, menye kũrĩa akoragwo, tũmaũndũ ta tũu ũguo. Okay, nĩkĩo ndakwĩra ndarerirwo nĩ cũcũ witũ. Tondũ mami akĩnjĩria atĩ cũcũ agĩikara wika ndarĩ na mũndũ wa gũikara nake. Rĩu mwanyu arĩ? So ngĩkĩrwo thiĩ ngaikarage na okay, ngĩciarwo niĩ ngĩmenya harĩa ndokire kwĩmenyera ndekorire moko-inĩ ma cũcũ. Okay. Na no ho ngĩthomeire. Onokorwo ndagĩthiaga rĩngĩ kũrĩa mami witũ agĩkoragwo ndathiaga rĩmwe ũguo na ngagĩcoka. Na challenges ciakĩrĩ o kuo bado nginya ngĩthoma. Okay. Rĩngĩ tondũ nĩ mũndũ ti indo ciothe rĩngĩ hi mũndũ akĩonaga nĩ gũkorwo tondũ cũcũ hĩndĩ ĩyo nĩwe wakĩheaga kĩrĩa ndabatara na mami nake ndakĩrĩ position ya kũndeithia. So hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ gwa cũcũ mami nĩokaga gwa cũcũ agatuĩka rĩngĩ nĩwe gũtigwo mũciĩ tondũ cũcũ ningĩ nĩakoragwo rĩngĩ he handũ arathiĩ na niĩ ngakĩrwo thiĩ mũciĩ ngarore ciana iria ciarĩ thutha. Kũrĩa rĩu mamu wanyu aikaraga? Okay. Na ndathiĩ kũu rĩu baba witũ kĩrĩa ekaga rĩ atũmaga niĩ twakinya rĩu ndakinya rĩngĩ ndakĩrugĩra ciana twataha maĩ twathambia indo ũguo rĩu tũikarĩte hau akanjĩta hau nja handũ twaikaraga nyeki-inĩ akera ũrĩa warĩ thutha wakwa akamatũma akamera atĩ arenda mathiaga kũndũ fulani magĩre ngandania kana magĩre kĩndũ. No niĩ rĩu ndieciragia kana nĩkĩ niĩ itaratũmwo no atũmaga rĩu twarĩ thutha wakwa. Amatũma rĩu na niĩ rĩ ambaga rĩngĩ agaikara thĩ agatũrenga ndwara. Kũmũrenga ndwara? Cia magũrũ. Amba tũrenga ndwara cia magũrũ rĩ rĩu agĩkĩnjaragĩria hau akĩnjũria cũcũ hakĩ ũguo. Na agagĩcoka akaingĩra nyũmba na thĩiniĩ rumu ya mami. Aingĩra no inyuĩ ndirĩ no ndĩrecirĩria. Aingĩra rĩ nĩguo ngaigua nĩ anjĩta. Rĩu anjĩta ndathiĩ na thĩiniĩ akĩhinga mũrango. Rĩu ahinga mũrango nĩguo rĩu ngĩrigwo karĩkia akĩnyita akĩnjikarĩria ũrĩrĩ. O hĩndĩ ĩyo ga-sister gakwa ngĩigua gokĩte gateng'erete gagĩtana. Agĩcũthĩrĩria atĩrĩrĩ thiĩ kũrĩa ngũtũmire akiuga nĩ gacoka gagĩtũmwo rĩu ningĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu kumania na hau rĩ nĩ anirĩpire. Na akĩnjĩra ndikagerie kuga. Ndaiga nĩ ekũhũra. Rĩu niĩ
ndaikara riu ndikara ringi ta muthenya ucio muthenya ungi ringi riu mahau mamu wanyu ndakumenya nginya guthii ni ukuhota guthii riu ni ndathiaga riu uka tondu ndararaga kuu riu ningi rucio ngaikuruka mamu wanyu ni aguka muthenya ucio ndeguka muthenya uyu ungi riu uka ningi ndacoka gwaturitia rimwe riari ta maita uguo ta meri uguo riu he ria gatatu haria ni ndaigua undu ucio ndwa ni ndaigua ukihinyiriria ngoro na no nderitwo ndikanauge riu riria mami ringi gukikinya rita ria gatatu akinduma ringi agikuruka ningi akinduma ngirega to ndarigo riu ni ndaigua ona ndiakenaga ni uhoro uriku ucio so riria ndaregire ri makinjira nyamba ngiuga ndirathie makinjuria niki ngiamba ngikira mami akinyira ari aikarite handu marieri hau ndio susu ndacokete ngimenya ndirathie ngimenya ndiri hĩndĩ wandumĩte rĩ aranjĩkire ona nona na niĩ ndirathiĩ ngĩrĩraga hĩndĩ ĩyo rĩu ndamwĩra rĩ nĩguo macokire magĩkĩnjĩra ndeto icio rĩ ndikanaciarie rĩu no wakwĩra ũguo okay njĩra ndeto icio ndikanaciarie na hĩndĩ ĩyo baba wanyu ekĩte ũguo nawe maita ta maigana marĩ ta maita merĩ no ũndũ ũcio nĩwandakaririe ndigire ndakena na rĩu niĩ rĩrĩa okire akĩndũma ngĩrega hau nĩho ndonire reke njuge rĩu no ndauga rĩ no ndingĩacokire ndũmona kũrĩa rũgongo rĩngĩ tondũ nĩndaiga so rĩu niĩ gũgĩkinya handũ horo ũcio makĩnjĩra ndikanawaria na ngĩũkirĩra ndirĩ ndaria no ũndũ ũcio nĩ ũtũrĩte ũndurĩte na ũgatũma njigua itarĩ na thayũ na njikarĩte ngaigua rĩngĩ ngoro ũru ngaigua rĩngĩ ndirakena nĩ ũhoro ũcio tondũ na ndamuona ũguo njigua ũndũ ũcio no ũrandurumũka na ngaigua tondũ no marĩ o na mamu wanyu mami nĩ acokire agĩkaranga kũu no nĩ acokire akiuma yes na rĩu akiuma rĩu niĩ ndakĩmera manjĩrangire rĩ ngĩgĩkirĩra ũhoro ũcio hau ndiawaririe rĩngĩ na ngĩgĩthiĩ na mbere na gũthoma no matiacokire kũndũma na kũu rĩngĩ no rĩu nĩ ndagĩthiaga mami ekuo na ngainũka rĩu ndakĩthiĩ ngĩrĩkĩrĩkia 8 ngĩthiĩ secondary ona tũmathĩna tondũ rĩngĩ ndakĩagaga indo ciothe na rĩu ndaga rĩngĩ ngakĩrwo hũrĩre mami nake mami nake ndandeithagia tondũ nake arĩ o wa kũrĩmia ndandeithagia ũguo mũno so nĩ ndagereire thĩna mũingĩ biũ na ngĩgĩthoma nginya secondary na ikinya handũ rĩu ngĩkiuma mũciĩ ngĩthiĩ ngĩetherwo wĩra wa nyũmba rĩu no wagwethera ndetherwo no mũndũ wa naku mũrata o kũu mũciĩ kũrĩ aunti yake ndathiĩ ndaruta gũkũ wĩra Kariũbangi na gĩkinya handũ ngĩona wĩra handũ hangĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩhagwo kĩndũ 2,500 ngĩetherwo wĩra handũ hangĩ rĩu kũrĩa ndagĩcokire gũgĩthiĩ na kũu nĩ ndakĩrĩhagwo wegega tondũ mandĩhaga 4,000 na ngĩkĩruta wĩra kũu nĩguo Simon ndathire ngĩcemania na mwanake wa kũu mwanake wa mũciĩ ũcio na mwanake wa mũciĩ ũcio kũu warutaga wĩra tũgĩkĩendana na ngĩkora ndĩna nda na ndegora ndĩna nda mwanake ũcio ndahikirie tondũ tũikaraga na baba wao na sister yake na rĩu mwanake ũyũ na rĩu twathiĩ kwao mũciĩ mwanake tondũ nĩ andwarire no nĩ ahithaga atigaga ahitha handũ ta gĩthaka-inĩ ũguo ambe akinye mũciĩ arore kana mamu wao nĩ mainũkĩte tondũ rĩu mwendana nake wagĩa nda nĩ gũkuoya rĩu tũkiuma gwa rĩu no nĩ aruta gwa kũu wĩra ndĩ kwa sister yake tondũ rĩu no ndarenda amenye atĩ ndĩna nda agũtwara kũmũikarage nake rĩu twathiĩ nginya kwao mũciĩ twathiĩ kwao mũciĩ rĩ mwanake ndendaga mamu wao mamenye atĩ kũndũ twĩ nake na kũu nĩguo so atigaga hitha handũ gĩthaka-inĩ akamba agakinya rĩu nyũmba hwaĩ-inĩ arore kana nĩ makomire so mũthenya ũmwe baba tondũ nĩ akoretwo ainũkĩte gĩcagi makĩmenya atĩ mwanake ũyũ twĩ nake kũ arahithia kũndũ fulani nĩguo amwe matũmanire na ndathiĩ baba wao hau tũikarĩte thĩ rĩ niĩ gĩkiuga niĩ ũrĩa niĩ ndĩna nda na nĩ yaũ nĩ ya mwanake ũyũ kiugo baba wanjĩrire atĩrĩrĩ we kwenda we ũrenda mũthuri ũguo ũrenda mũthuri tinda wĩnayo nona niĩ ndarĩrire ngĩrigwo rĩu ona ngwĩka atĩ mamu akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ mũthuri ũyũ nĩwe mwene gũkũ na nona ũrĩa ara-behave na mwanake ona ndakĩrĩ nyũmba rĩ ũkwamba ũthiĩ mũciĩ wagĩa mwana we nĩ tũkũmenya nĩ atĩa ũguo nĩguo niĩ ndathire ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩgĩa mwana ndagĩa mwanake ndacokire gũnibuata rĩngĩ agĩkinya handũ rĩu tũtironana na tũgĩtigana nake ũguo nĩguo tuoranirwo
so ni ndakigia mwana nene ha ngithie gwetha wira kundu witeithie. Okay. Na ndaikara kwa mwiritu ungi hau niho ndacemanirie na muthuri uria wakihikirie. Riu mwana kioro na mutinacoka gwika tinacoka kuonana nake tondu ona ndamuhurira ri ndandeithagia ona ingiamwitire kindu kia mwana ndandeithagia. Okay. Yes, na riu ndathie witeithie ndariete gwetha wira na ni ndathire ngietha wira na ngiona Thika tauni na ngianjia kuruta wira wa kwendagia nguo. Ndendagia nguo handu ndandikitwo ndathiaga riu na mwana no o gatagacaini yo ya kuruta wira ri ni ndathire na ngicemania na muthuri twendanire ari mujaruo na akiarutaga wira wa mukawa witeithie na tugikiendana na twaikaikara tugikora ntwahikania na tugianjia guikarania riu nie nake na riu mwana uria ndakihikite nake tugikara wega gutiari na maundu maingi ndio ni twaikaraga wega at least ukona mundurume uyu ni arenda mwana wakwa na no ndirathie wira nake wira na tugiikara hatari na bara nene no riu hakinyire handu hakianjiriria riu kumira tumaundu ati muthuri uyu tungiahitirie twitanie nake ri ahuragira kazini yake ahurira kazini yake ri oka tondu ari munene hari muthuri wakwa ni mundu ungi indeciragia ni mundu ungi tuhe advice na oka kiria ekaga ri okaga oko ni twitanitie akoya akira muthuri wakwa moe nguo makoya nguo ciake magathie mwanake agathie wiki itari ndamuona agacoka ningio we mwenye yakona anga ni ndirahitirie akanjia riu gwicokia riu tugucoka okaga na gakuo kamwe o muthenya wainya akiumira ka athinikire gakuo kamwe riu kari agekira rucio athinikire thini wa furana uguo niki aroka na kamwe riu ni araconoka tondu agikuwa nguo ici ri andu no antwikara broti cironanite mirango o usiku so gutire mundu utaraigua tondu na riria kazini yake okire na ni ndirageria nturageria riu kuhana ta turagio andu ngina makigwa nikikira azin akinya hangina akinya guka kuoya nguo athie riu no ani aconokaga guka gucoka na indo ciake ciothe riu acokagia kamwe ndamuria ri akanjira unajua nitaibika watu wataona ati tena nimebebanisha tondu asikuwa na shuka nitabebanisha aje nguo na shuka ati tena nimezirudisha unaona watu wasijue kenye kinaendelea ndikuwa nguo emwe o muthenya na nigwekaga agakuwa emwe agacoka so riu ni yake no ngakiumire ngeciria ni aritiga kwibehave tomato ni ndona undu tocio na kuma kurerwo so tugithie na mbere ndatigire kinya handu riu ngina kazini yao agithama agiuka gwikara riu kuria twaikaraga mundurume ucio oka ri gwikinya handu ngiona indo cianjia kurutwo cia nyumba ngiona radio ni yarutwo ngiona TV ni yarutwo na riu ngithituka ngirigwo kari kirathi na mbeto ndecirire no ko marenda kuruta indo mandige nyumba hindi riu ndina nda ya wiki cigana igiri ni ngimuria girugieta kazini yake ngimuria atiriri kaido kwani vitu zinapelekwa wapi ama tunahama na sijui kazini ucio wake ajiriria atiriri sijui huyo bwana wako hapo si umuulize yeye mwenye hapo muulize kwenye anapeleka vitu so ngimuria atiriri kari kura twara indo kana guthama turathama kijira atiriri wewe achana na mimi si vitu ni zangu so wewe tafuta kazi ule mtoto wako uiguria njira muthenya uyu ngiri magigithie wira na nie ngikara ona riu ni ndikandina hau ngirigwa atiriri mekwa guka riu ningi makuwa indo iria citigarite so ndakuire tuikara riu ndari acokia TV ndari acokia ufa indo icio irio nini akuwite so tuikara kazini yake ni acokirie agithie tuikaikara ri niguo riu ningi tugicoka hakiumira oka icio bado o kazini uria wake agiuka akimwira atiriri kwanza kiria mwiria ngiguaga we achana na nyarukuyu nona ame achana na nyarukuyu ni ni kaisho gake kaumirete riu twahitanirie irio atiga magana mere agacoka ndagiria ngima na nyeni theri arenda arie ngima na nyeni na igurwo nyama kana ugure thamaki kana kindu kingi ta matumbi ndogo no ndukamurugire ngima na nyeni
so no ni ndoka ndamura stiraigana tondu na gutire kindu agurire ona mutu na kiona kigutie kindu agura ngina thabuni no ne arenda guka eke atia ethambe na ndanagura ona thabuni no magana mari atigire maigana meri so no ari twahitaniria kaundu kau ahurira kazini yake no na ningi ni oka oka ningi moya ki nguo so riu ni kaundu amenyerete riu tugigithi na mbere nie ngiatinde na maundu maingi tondu ndio kwanza ndagianda riu tuikarangite muthenya umwe ndarithika wira na ndatigite kana kau nyumba nake so ngiinuka hwaini ri niguo ndakorire mwana ucio aikarire gitiini akirira ndamuria ri mwana akindoro akimurora ndararia ngikanyita ndakanyita niguo tondu ikitie ciara kanu uguo ni ciara riaga ri mwana akiruta ngimuruta ciara kanigetha arie ngiona thakame kanua ngimuria atiriri kwani nini akijani baba amenichapa na ake niguo ariria akijira atiriri huyu mtoto wako umemfundisha tabia mbaya sana Kimuulia nimemfundisha ni nini sasa amefanya na mimi sikukua ni nini imeendelea mtoto anakojua kitanda mchana Kimuulia sasa huyu mtoto mwanao akikidu akaona alikidu miaka 2 Kimuulia sasa huyu bado si ni mtoto sasa unamchapa juu amekojoa kitanda Ndaiguire ruo ngiambagi ona atiriri ona uriri uria arahurirwo ni nie ngurite no indo ni mambite magakua Akianzia kwaria uru mundu menigwa mbeiria kujira atiriri Sasa unakasirika juu hiyo kitu kidogo kumchapa. Hata ni mengi nimefanyia huyo mtoto yenye hujui. Niye jikarete hauru jikarete thinyitete mwana uguo ri ngiona vest yaigirirwo yari thi hakuyurire tondu twikaraga singuri yari thi wa gitanda. Ngithie ngioya tondu ndie ni kithamiri yakwa ya ndaiguire no ariria njerire ati ni mengi sana nimefanyia huyo mtoto yenye hujui. Ngioya vest hiyo ndamihumbũrania ũguo ri yahana gata ihurite giko giko nona uria giko kia mundu mukomanĩtie ũguo ri yahana ũguo ngina ndanungira ri ndianunga obvious oko ni kuhura kindu ri nona ni ukuigua ndanunge ngigua nyamu ino irahana ta yehura giko na giko kiu tige ikaru ngimuria atiriri na hii vest ni ya nani kijasi ni yangu aradora ru arahe uri aradora ndaiguire ndahiuka uguo nginyita mwana agicokera uciugo iria ingi ni mengi nimefanya huyu mtoto hujui so hiyo kitu kidogo fanya kenye unataka kufanya ndanyitire mwana uguo ngiikia mwana mugoko hindio ndina ndakinyite ha ngigeria gwiciria uria ngika tondu ndaiguire ndina ruo ngithie borithi na mwana ru ngithie uguo na bara niguo ndathia ngiuragia mwana ati amekufanyia nini baba alichukua kiatu akanichapa na ni mawarora mwana ucio ri ari na mbano ni esorete uri esorereire kiratu kia mugutha twina nini ngine akanitoa nguo tukithie ndakinya borithi ri ndakuria mutumia kimutariria kijira atirire eka huyo mtoto hapa kwa kiti no ndamutari no kinya mende kumenya ona o marore mwana no ni mekurora mwana na mamuthikiriri mamenye ona uria aria kana nima so tuikare hau mwana akimuhea akimugurira thiti akianjia riu kuria mwana cio ni nini mama umefanya ni baba amenichapa kwa nini juu nimekojoa kita ndio mwana araima thakame na kanua akirathima makimuhurira Okay karathi makimwira ka pale na mwana akigwa haria na ni ngehera mwana ucio enda kwa baba ndarenda kina guthi mwana ari gina na guoya amwona uguo mwana agathituka riu ndiguo ndaigire mungigitariria akiuria kwa nini umechapa mtoto akiuga ati mimi sijamchapa nilimchuna tu ngeuria borithi ati natarora mwana ucio ni aroneka ni esorete mbano akiuria na hii ni nini nilichukua tu kiatu nikamfanya tu hivi kwa nini njua amekojoa kitanda nona akiuria ukahura mwana ni undu wa guthugumwo na mwana ucio no munini so ni akirara hau muthenya ucio na akiheo warning no tu hau muthigari ucio akinjira atiriri Lilian hapa hakuna mwanaume unaona mwanaume venya na kutreatia mtoto unaona lile okagia mwana wake believe me akaherithagia mwana uyu na no ugoka kunjira muthuri ucio ahurire boss wake uria wamwandikite na boss wake ari mugi agioka nigetha amurute ha amurute hau thini riu niwe wokire kumuruta na mwana kia ikiheo warning twacoka nyumba twaikaikarari riu ndiagikinya handu ndagia kana ndagia mwana ari kaka kana gakwa kanene kagia hitirie mathake na gaka kangi kanjie kurira ri mwana ucio ni kuhura ahuragwo bara ta ya mundu mugima nona
haya rĩu nginya he hĩndĩ gwakinyire mũthenya ũmwe thiĩte ngĩthiĩ nduka Saimo ndathiĩ nduka ndatiga rĩu Fei magĩthaka na gaka kana kangĩ kanini rĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri ũyũ wakwa nake ndakiumĩra wĩra tene niĩ ngĩũka ngĩkora Fei aikarire handũ kahiga igũrũ ngĩmũria ni nini mwana rĩ no kũrĩra ararĩra Saimo gũthi kũmũrora rĩ ecorete rũhĩ kuma gũtũ nona rũhĩ rwa mũndũ mũgima ũrĩa ũngĩhũra rwecorire ngĩthi kũrora mwana ngĩmũnyita tondũ mũndũrũme arĩ nyũmba rĩ ndamũnyitire ngiuma nake wanja wa gate ngĩmũria Fei ni nini baba amenichapa kwa nini ati nimefinya Joy na gate nina nye kũrora Joy ũrĩa wakĩhingwo nĩ wakũgũthwo nĩ gate rĩ nĩ gũthaka arathaka maraigĩrĩ na ciana iria ingĩ ona ndarĩ kũu niĩ ngĩthiĩ nyũmba na hĩndĩ ĩyo kwanza nginya ndanjĩrĩirie kũrĩra nĩ kuona nona mwana ũcio kĩrĩa yani aragererio ruo ruhana atĩa kaũndũ kanini mwana arahũrwo nginya agecorera aimbĩte rũhĩ rwa mũndũ mũgima aimbĩte agecora ngĩmũria sasa kwa nini umechapa mtoto wewe utakaje kusikia mtoto akiguzwa rĩu kwanza aramuta utakaje kusikia mtoto wako akiguzwa nyambe ngũria hanini atirĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wauga wakorete vest na gĩkori nĩ mwomenyire gĩko kĩu kiumĩte kana kĩarĩ ndamũria rĩ aigire nĩ vest yake na nĩwe wĩhurire nayo ngathi ĩno niĩ naniĩ ndarora gĩko kĩu kĩonekaga kĩarĩ gĩko kĩa mũndũ ũkomete na mũndũ ehura mwana akwĩraga arinitoa nguo mwana aigire atĩrĩrĩ arinitoa nguo ndendire kũrũmĩrĩra so rĩu niĩ ndarora rĩ rĩu ndiahotire kũmenya wega biũ kana nĩ gũkoma akomire nake no mwana aigaga baba alikuwa ananitoa nguo rĩu naniĩ ndaigire thamiri yakwa ndarora ũguo ngĩona na ndwarĩrĩrie mwana wonekana nĩ mũhutie ndarora mwana rĩ rĩu ona ndiamenye tondũ anga nĩtaka okorwo nĩ akomete nake rĩ mwana nĩwe nĩ athugumĩte orĩrĩ sofa rĩu niĩ kĩrĩa ndecirie no kona ndecirie no kwageretie gũkoma na mwana ũngĩ tondũ mwana ũcio ndarĩ toro ndamũkũria ikarĩte thĩ atĩ nĩ athugumire orĩrĩ nĩ mũhehu nona kugeria no takoikomete nake haya rĩu ndĩrona ndacoka ndoria mwana nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ alikuwa ananitoa nguo anafanya ni ananitoa nguo huku ananiguzaguza hivyo niĩ ndecirie no korwo rĩngĩ hihi no korwo nĩ kugeria gwĩka ũguo neno igwa rĩu nginya ciugo ciake ciakana ũrĩa anjĩrire huyu mtoto nimemfanyia mengi sana yenye hujui so hiyo ni kitu kidogo sana rĩu nona rĩu twaikaikara no guo athire na mbere no araherithia mwana imira kaundu kanini akahura mwana ũcio ũru nĩ he ku discipline mwana akamuhuraga ũru nginya ndurona nĩ ta kumuonuha amũkunya ũgakora aconokete na no igwa aramuhura ngi tondu nĩ ahuraga na karia ndirerwo ati marathaka nako rĩ nĩ gũthaka arathaka ona ndarĩ kũu so niĩ ndathi nyumba ngamuuria atĩrĩrĩ kwa nini unamchapa kiasi ya kumuumiza hivi hebu angalia hata kama alikuwa amekosea si ungechapa tu hata na uchukue nini huko nyuma kidogo tu hivi lakini sasa mtoto mwananga we wanu urahuraga esora ruhe uguo kijira kama utaki mtoto wako atibiwa akifanya makosa chukua mtoto wako uende na yeye maigwa timali wona wakenjia gwika uguo mwana uyu no uyu igithiti ciana imwe riu wajia kumuonia ati agikinya handu ngina atua kugura kindu Saimo he hindi arehagira kana gaka agakarehera yogurt akakurehera uyu akahega kanini karira akahe 10 kathie kagure keki nake Fei rĩngĩ gatinirio kana ona age ati we ni mtu mkubwa Malu ni ngamuragia atiri sasa ni mtu mkubwa mbona si bado ni mtoto rĩu uramuonia atiri rĩu hata huyu mnamuonyesha kama yeye ni wa maana kuliko huyu na ndiye first born unaona so muthuria akia rĩu ni guthuka ndarenda ngina kwanza kuigwo kiaria ikinya handu rĩu ngina hindi arathie ngina na nduthi ni atiga wĩra mukawa akinya handu se rĩu ni gutunyarira wega firu akianjia gutiga rĩu aratiga ngina kindu 150 ndakagura ona maguta matawa ndakagura ona thabuni ona acoke oka arenda hiuhirio ngina mai na maguta ma stove ni magana maria meri ukugura ni mukiroko ni moraji na ni mosapa na gutire kindu kingi agurite ona kinyumba iyo haya riu ri wahiuhia mai oka kumwikira tondu mbia citina kingana cia thabuni ri ucio akahinga murango nyumba akanjiriria riu irumi gukuruma na kuhure ngina ciana ciroreire cikarite hau andu othe broti mahorie ngina nduma tondu atua kwari aragianiriria kirumanaga kuu ciugo ndito so ni ndapimire riu ni ngianjia guthii wira mjengo ndamba ndarora ngona atiriri ndicoka mucii nona ngacigwo riu kuria ngwamba ndore na ici ciana niku riu ni ndomagiriria hau tondu ndithie na ndire na kundu gwa guthi ngona reke nyumiririe so ndambiriirie guthii wira wa mjengo
ngathie ndathũkũma Saimo tondũ ndikwenda haro cia ũyũ mũthuri na ndirenda ngina rĩu Faith nigetha hagie yani ndige kũmwenta ndĩramũigĩra mũrigo ngina wa mwana ũyũ ndathie Mzengo igoka ngakĩgũra nyama iria arenda ngoka ngaruga nigetha akore nyama nona no gũti kũndũ aramenya ngina kũndũ ndathĩra mje wa Mzengo wakone thabuni tocio tondũ akaanjia kũrumana ulinichemshia maji nioge nifanye nini nayo ngimasi ni maji yako ya kuoga tondũ angĩathambire ngina na maĩ mahehu ngimasi ni kuchemsha maji akajera tena na sabuni ulichemsha maji nifanyie nini iko wapi sabuni iyo ni iganite haro nona so ni ndathire rugie thawiro cia Mzengo ngia tondũ ndendaga thayo ndikwenda twambie kurumana nake kana so da ngamurugira nyama ngamugurira thabuni uri arakienda mũndũ akinya handũ ngina rĩu mwana ni akirega gũthomithia ngina mwana rĩu mwana igatwo aikara mweri mũgima na mũndũ athie wĩra o mũthenya nona mwana akinya rĩu ndagĩrĩ kũmwĩra ndũkĩmũrĩhĩre ona korwo nĩ tarĩu eke kĩgeranio ndekĩte ngina kĩo gĩa gũthiĩ wanu rĩu niĩ nĩ njigagamire ngĩthiĩ rĩu ngĩanjia gũthiĩ wĩra wa Mzengo mwana ikara mĩeri hakuhĩ 2 mũciĩ atarĩ athiĩ thukuru ũguo ngĩoya mwana ngĩthiĩ Thĩka ngĩmwethera thukuru yetagwo Thĩka Primary Thĩka Primary yarĩ ya thirikari ngĩũka ngira mũndũrũme atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩronire ndio kwa mũrigo wa ũgĩtwara mwana private ndũkĩndeithĩrĩrie ona kono uniform ũkũngũrĩra ndware mwana gwa thirikari anjĩrire sina pesa sahi na kĩrĩkani no horo ũcio niĩ rire ngĩa mwana gĩtwara Thĩka twacemanagia nake bara ona ndaramenya ngina mwana agathiĩ thukuru mũthenya ũrĩkũ twacemania ena nduthi turacemania nake bara na mwana ena uniform ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ gũtwara mwana thukuru so tũgĩgĩikara ũguo rĩu nĩ arekia mwana biũ ndaramũthomithia nona ngina mbia cirio no thĩna agĩnya akĩnjĩra atĩ arenda kũrehe sister yake na nĩgetha eke atĩa oke arere gaka kanini gatige gũtwarwo daycare tondũ na niĩ ndĩrathiĩ wĩra nake nĩ arathiĩ wĩra agĩkĩrehe sister yake no arehe sister yake rĩ okire nake akĩnjĩra nĩ athiĩ kũmũgĩra Nairobi akĩmũtwara gwa cousin yake o ũrĩa wokaga akoya nguo magathiĩ nake amũtwarire kũu akĩmuonia kũu nĩ kwarĩko mani kwarĩtiga indo ciake gũkũ arĩ ũka kũrora so tũikare angĩte rĩ nĩoka niĩ ngĩũria atĩrĩrĩ na rĩu tondũ ndĩronio nĩ arokire siha nguo hapana atakuwa anaacha anakaa kwa fulani alafu anakuja huku asubuhi niĩ ndiatindanĩire no nĩ twahaniĩte tondũ niĩ ndanjia kũigua rĩu ndirĩ na ngina thayũ tondũ agoka ndagĩka he mũthenya ũgokona oka ndagĩka nini arora mwana ningĩ nĩ ateng'eria tondũ kũrĩa nĩkuo kwĩna ngina TV kũrĩa kwĩna nona indo iria ndakora akuĩte moire magĩtwara kũu kũrĩa kwĩna TV rĩu maica me igũrũ nake nona imagĩcagi oka akora ithuĩ maica maitũ methĩ no kũrĩa atwarwo maica me igũrũ so rĩu ndagĩka nyingĩ ona ndarĩ gũkũ arateng'era kũrĩa so niĩ ndathiaga rĩu hĩndĩ ĩyo ndona kawĩra Thĩka ga kwendia nguo ndatiga mwana niĩ ndĩ Thĩka rĩ ndonire ndandĩkĩrwo message nĩ mũndũ wa Broti kũrĩa twaikaraga atĩ ujue kwako kumechomeka ngĩthitoka ngĩmũhũrĩra ngĩmena watoto wako nje lakini kwako kumechomeka ngĩoya ngari nĩ kũmaka ngĩũka ngina wĩteithie ndakinya rĩ ngĩkora andũ mombĩrĩire hau haitũ nyũmba ya twaikaraga rĩ yarĩ nyũmba yarĩ na mũrango na mbere na thutha tondũ yarĩ harĩ handũ bara-inĩ ngĩkora sister yake rĩ hau mũrango-inĩ no anyona akiuma agĩthiĩ ndanjarĩire ona kũnjĩra kwahĩa kagwathiĩ atĩa niĩ ndarorire nyũmba ngĩona gũtirĩ ona kĩndũ ngĩarogotereirio ũguo tondũ rĩrĩa rĩu nĩ ũrĩa ndakĩragwo nĩ andũ mwaki ũcio ũkumanagĩra ngina na mwena wa na thutha warĩ mwaki mũnene nona ngĩũria ngĩrwo atĩrĩ atĩ sijui sister akwa aliacha kando akirie kando atiga mĩgira kandirisha-inĩ auma athiĩ akuaga na gaka kanini atiga mũnene nja na nĩ kwauraga rĩu niĩ nĩ ũrĩa ndĩrerwo nĩ andũ niĩ rĩ ngĩhata nyũmba tondũ ndiakĩna ũndũ ũngĩ nona andũ magĩũka gũgĩthara indo mahoririe mwaki no indo nĩ ciahĩte tondũ nona mwaki wambire ũgĩthiũrũrũka nyũmba rĩu ũrĩa andũ makĩnja wambire ũgĩthiũrũrũka tondũ kwarĩ na neti rĩ ũgĩthiũrũrũka rĩu nona waitĩkaga atĩa so na indo gũtiarĩ kĩndũ kĩngĩoerera okorwo nĩ ũrĩrĩ harĩ makinyire kũhorera warĩ mũhĩu watigĩrĩte tũcere indo ciahĩire cigĩthira ciothe kumania na hau maũndũ maritũha Saimo mũndũrũme oire in fact ona nguo ciake cia nyũmba ciahĩrĩirio kũu nduthi yake rĩu ndarakoma ngina rĩu ithuĩ twatigwo kanyũmba tondũ yarĩ ya mahiga rĩ nona rĩu ehire indo iria ciarĩ thĩinĩ na mabati na kuma ũguo mĩrango so twathire ona mbere gũikara hau niĩ na ciana tondũ ndiakĩrĩ na gwa gũthiĩ mũndũrũme rĩ nake rĩ arakoma gwa cousin yake rĩu nĩ mathiĩ othe auma athiĩ atũtiga marathiĩ rĩu magakoma kũu mũndũrũme akĩanjia gũikara ngina thikũ 2 ndarĩ okona kũmenya tũrarĩa kĩ tũraikara kana tũrakoma ha rĩu niĩ rĩ oka rĩ
riria okataru tondu ni ndikana okire muthenya umwe ri agaturehagira igana nie na ciana ri ngimuria atiriri ndirenda uikare thi twarie no urona tondu oka ri ndarani no na ndagika ona ithate twi hau oka akaingira murango tondu ni aconoka nginya kuingira murango wa na mbere ngitiri andu othe makiona aingiragira murango wa thutha akoya mwana agaikarange nake hau guo agathaka agathi agoka muthenya wa ungi after 2 days riu niki agaturehera 150 no ndarakoma nginya ku so ni gwakinyire handu Saimo muthenya umoka akihe igana aikarite thiri ngioya cabi cia nduthi ngihitha na ngicoka ngiuma tondu ari na tari iriokite nacio ri ngiuma na tari cio na cabi cio ngithi na mwana ndathie ri akihurira thimu kwani uko wapi ngimera mimi niko na huku na funguo za pikipiki ziko wapi ngima niko nazo kijani rete nataka kuenda riu ni hwaini ndiri ndiracoka nie ndiokire muthenya ucio ndathire ngirara kwa muiritu ungi to no ende tigagira riu ndenda aikare hau na ndiretigira guthie to ni njoire safi ndona tekuhu nie ndoya safiri no igwa ndakoma kwa muiritu uria muthenya ungi kiroko ndikite no ndanavigina wira ahurira akije wewe kuja kama unataka tuongee kuja tuongee no niguo hindo ndagereti kumwaria kumwetha tuikare thi twarie ndamwethaga oke twarie nigetha amenye uria gutetona turakoma thi twaraga ngunia na suko uguo tugakoma thi riu nona ndoka ri akioya Safia asa ndiamuneire Safi ngirega na Safi agithie agiuka hwaini oka hwaini kwari utuku kindu thainya akinjetia Safi ngimera atiriri ni ndirenda twarie ona Safi ndina cio ino ndirenda tondu nona ciana ici ni irahera na we ni wathire na guti handu twahitanitie na no nyumba yahirio kimo githie athi oka ri akiambiriria haro akinyita gwa kiamba kihinga murango wa na thutha riu ni kuhura nigetha ndute Safi cia nduthi akijete unaficha funguo za pikipiki ndio uuze ama ufanyie nini na ngimeni ati handu ndenda gwika atia guthi kwendia ndu aingi kimiendi atia ndiriona kitene ona ndiari na mentality iyo ni ndahithaga Safi nigetha riri twarie nigetha etikire tuhe irio tondu ni ndaicio ndire wira tutiriona ki nikuya turaheo ngina nguo cia gwikira nona we ni athie na kuria maraikara maica mega matire na thina so Saimo muthuri ucio ndikana ahurire ngiumira muthango wa na mbere rubroti andu makiambiriria guka ni kugeria kundigithukania ni haro ahurire akiningithukania thi ku akinduta nguo anduta nguo riu cia iguru nona nguo ciothe cia iguru ndai na kamufuto ndatigirwo na kamufuto uguo andu othe menja mageretie kumunyita uguo atigane na nie agigaga nipewe funguo zangu za pikipiki hiyo ndio nataka unani haria ndacihithite ri ndingihota gukinya tondu nona ambire riu ni kuhura ndirageria kurira kuri andu nona ndageria kuingira nyumba cia andu nigetha akindeithurire akaruta kuru riria mwico nigetha oke fiu njuke kumune Safi ri andutire nguo mbere ya andu tondu andu mihurite njoo andutire nguo cia na iguru guo ngimera telefu akija funguo ziko wapi hindo riu ni ahurite ndeira thakame ngino thio ngina rurimi guko nakuo niguo aruzite ruthingo-ini rwa mahiga tondu no nyumba cia mahiga ngimwirira funguo ziko pa ndacihithite handu nja ngimwira funguo ziko pale guthi kuruta uguo niguo ndoneire kanya ngihingura murango wana kwari kindu thainya cio tuku na ni kwaura ngiuma ihenya ndengerete akinyuma thutha nona andu ni maremwo ni guteithurania na arahura to ni hithire Safi na ni ndahitha Safi nigetha eki atia so ni ndatengerire haria ndoneire kanya ndathire ngina borithi ndejaga itari nguo cia na guku iguru ciothe ndathie na kamufuto karia ndari nako ndakinya hau borithi ti manyone mbabe mathituke to ndiriona kinafu ni ndireira ngina thakame na kanua ni marona uria yani ndaimbite uthio wothe akihurirwo thimu ona ndeguka akirwo we ntaka tukukuja ithiti wagirirwo ngina riu kuri akiri agigiuka borithi makinya makimba mambe arute nguo ambe ane njikire tondu riu ndi njaga na kuu no ndakora borithi cia athuri ni athuri ndakora magikiandikithia statement na tena ni monaga tondu ni ndahurithangitio fiu ngina mutwe na kumunywo njuiri na ki oka ri akikihingirwo ngirwo ni nyinuke akirwo we ekurara hau nigetha ni nyone ha guthi gukoma na mwana ni ngikiinuka ngikoma na ngiuka muthenya uyu ungi tugigitwo hau na agitwo na agikarithio hau na riu mwana kiria kiari naruo ni atiri ona ikarite hau mwana amuonaga kanini ri karatengera baba na ngina irio ri ona ndakaheaga nona so twacira hau niguo borithi makinjira atiri riria nilikuwa riu ngikora mutumia uria kwanza ari kuo
Iwo kama theo kidakora uyu ni arohirwo hwai. Akija si nilikwambia hapa hakuna mwanaume. Riu ndiagitariria uria wothe akoretwo yika. Nona na nowe twakorete hindi wengi. Ngirwo sasa huyu si mwanaume na ujichunge. Mara ya mwisho tugoka ukugira wikiiba akuragire nyumba. So after tuika hau twasira akiuga ni sorry na ni akurera ni ekuhota ni ekwanjia kurera ciana. Akirwa riu ri uria tugwika ri ukwoya ciana ici na mutumia ukithe ndurathi ukahea sister yaku irio no ukaima ciana ciaku irio. Tukirwo tuguthie guikaraga ku tuguthie guikaraga kuria riu mari riu othe tiguo twagikire. Twathie twanjia guikara ku riu ni hindi maundu mehiriria akinya uko riu uko ni mbia cirio uona aratiga hithiire sister yake nguo-ini. Mwana nyina okirani tugagikara hau tugieterera sister yake okire agire arute mbia agire ki sa aruge cai na ngina ona kuruga rimwe ni akiaga kuruga caimo ukona ngina ciana ici ciathie gutengeta ruga gatengera kanini gatengera kumwita ri misi aunti yako ona aherithagia ciana okorwo ta riu ni fei rucio ru mukuru ri ni akiarugire kindu ngina mume akicokera misi aunti yako nona na ndageria ko mundu me ndamwikira ngagiri kumwariria ri keje ni sister angu nona riu manyita na marigana riu ni ngina ndiraria mwire twambiriria riu ngina kunuma ndingiahutirie kindu ona thaburia gwateithie nduge nona riu ku ni gwake ndajira si huku ni kwangu mimi ndio umepata hapa nona Ruma mundu rume riu ni kwanjire kugutu du makinya handu ngina hwaini maruga ni ngai manja ni uria ndonetie matharau nona ndo ya fei mukuru ngagimutigira wao hau ngathie na fei thi kwari ngorofa-ini ngathie na fei thi ngathie ngahura nguo na mwana ngagieterera marie nona marikia kuria ri tukiambata twanike nguo tondu ndahuraga nguo tuku hindi cio nigetha mako marikia gwika atia kuria ni ngakiambata na mwana wakwa ngathie ngakora ni marikia kuria ngina ringi metoro mwana wakwa ndakiahutirie ngina TV uguo ni cio sister yake ni ngikinya handu ngiona riu haha mundurume ona ni anyonetie sofa ona ndari ngina na wira wakwa ko ni ta mwana ta ucio no ni ambire ni akoretwo akimugere mwana cio ngina gaikaraga tetraumatized ona wakarora ona thaa ici no nyona kana kau no kahe undu mugiaga biuri ukona irio ngina ona ndaramaida ati ona mwana ndanaria ndari no horo ucio nona riu hakinyire handu ngiona riu haha ona rike ndimeherere ndiike atia njikare handu twina ciana ndimeherere tu ndige gukimahete gitago tondu ona ndona haria hakinyite mwiri ucio ona ni angianjikirire ngina kindu kiuru irio-ini tona ngina tutiraraniria ni kunuma ndanika kuonja ndathia ngakora cicogetio mukanda-ini cicogetio uguo cio we akanika ciake na niwe wahura nguo cia brother yake ni ndigia cihuria ati na ni muthuri wa oko ni thabuni ngahithirwo ndathia ringi hoya oko ndiri na mbia cia kugahoya riu ngina kuria tuikate no manjeru kuona ngina tondu marona ngina behavior ya muiretu wao areka riu tigo gwaramaikaria riu tondu ni makimenyanite akanjia gukime riu ngina tungeigeria onaga andu maikarite gatutu hauja broti ukona makira nona ndaingira nyumba ndina ciana makanjia kwaria ni aginya handu ngiona riu haha ona no gweka na ngore ngigerwo ngero so ni mwenyewe ni nie ndo ngiuma ngithie ngietha ha guikara ngithie guikara kwa mutumia ungi na muthuri agituma thutha ningi kizia ndingithi na mwana wake ruga kanini oko ndiracoka njike atia ndimune mwana ngithie ni togo ndakire maguta riu ngidie mutigira gaka kana kari o kanini ningi ngicoka so mo gukwira mundurume ucio hehende riu ndacoka athiago kana muiretu ndi hau urire uria riu ithu twakomaga magakoma hau ni ndakoma ringi giti-ini na oko ni kau kanini ri ndakoma giti-ini nona giti gia 3 seater na ko nake feinga murorie maguru tondu gutiakiri na uriri ungi sister akina kihe matress iria akinetwo we niwe yakomagira hau enyika ndakiakomire ngina na mwana muthuri athiago kana muiretu magakoma uriri ndi hau riu agithina mbere riu ngina ni kuru kaundu kanini ngiahitie njiki ndirahurwo sister yake hau agacoka agoka na muiretu ndathie kuru ndathire kuruga ngioerwo thaburia igicutwo mabati nyugu ina ngina gitunguru ndarugagira ciana ndathi kumwariria ri ndarenda kuigua ati we niwe mundurume no cio ni sister yake riu ni sister angu
na siwezi chukia mtoto wetu juu yako. Unaona? Niĩ ngĩmenya ndirakwĩra mũme na siumuongeresha tondũ ari mũirĩtu akoretwo arĩkia cukuru. Ari mũirĩtu aimĩte form 4. Kama si ni mtu mkubwa siumuongereshe. Hata akinichukia siawache kufanyia watoto madhara kitu anaona. Unaona? Ndakĩndire kũigua ona ndarenda kinya kwarĩria sister yake ũcio ona atĩa. Okorwo nĩ ta rĩu kĩrĩa gĩatũmire onaga oya uthi. Kĩrĩa mũthuri wakwa arethamba nakĩo we nĩwe aroya magethambanĩra marĩ erĩ. Mũthuri wakwa na sister yake kĩrainĩ ũteru nona kanyamũ ga gwĩthamba wathia wakora rĩngĩ karĩa twĩthamba nako kĩrĩa mũthuri wakwa ethambaga nako nĩko sister yake arethamba nako. Unaona? Na damu apana ni ndauraga kwa ndaga gwĩthamba ndakoraga gateirwo tiri mwe ndananika nguo ithe ndiakwenda kwa rimwe cicuka kana ngakora cikĩtio no kũrĩa ngoroba-inĩ ngoya ni ndamuria kama kama ni sister yako si basi hata vitu za kuoga mnashare aje. Unaona? Kaja huyo ni sister yangu. Wewe ukishindwa toka uende. Unaona? Dunia tika niaje kureheire tu ndingĩruga nyũmba yo ndingĩaria ona ndingĩka atĩa so ni hakinye handũ ngĩona hapana ngĩmwĩra life mimi naenda tondũ ndingĩhota kũmĩri maũndũ ta marĩkũ. Unaona Simon? So niguo kinyira ngĩona rĩu enough reke nyume tondũ ona rĩu ona mwana ũyũ ndahota gũgakora rĩngĩ ona mwana ageretwo ngero rĩu tiganie ona ngina mwana ageretwo ngero. So niguo ndaimire na ngĩanjia rĩu gũikara ngĩmweherera ngĩthiĩ kũraihu biũ ngĩthiĩ kĩanjia gũikara na ciana ciakwa rĩu cierĩ. Na maica matiarĩ mahũthũ tondũ ona ndambĩrĩria rĩu zero ndirĩ ona matress ndirĩ ona tukuo twari na tunini twana rĩrĩa nyũmba yahire ithuĩ twanjĩrĩirie kũheo tukuo nĩ andũ arĩa rĩu ndoya arata ũguo magatũheaga tukuo twa gwĩkĩra. So nĩguo ndathire ngĩkĩambia gũikara na ciana ngĩetha kanyũmba karĩ kanini ũguo na ndanjia rĩu kũruta wĩra wa biacara ngĩanjia rĩu kũiga ngĩgeria kũiga kamũkawa Thĩka na ndiarĩ na capital. So ndĩraiga kawĩra na ndirĩ na mbia cia gũtũma wĩra ũcio. So rĩu ndathia ngakomba indo kĩroko hwainĩ ndathi ndarĩha ndirĩ mũcara ndirĩ onake fee nake no arathiĩ Thĩka thukuru arahũthĩra fare nginya handũ ndĩraga nginya fare ya mwana ũcio gũthia thukuru. Haya ikinya handũ nginya rĩu irio cia kũrĩa ndĩrakĩra kĩroko ngathiĩ ngakomba hwainĩ ngarĩha ngatua rĩngĩ na tarĩngĩ ciringi 100 rĩmwe ngona fare nginya irio ithuĩ tũtiarĩaga hĩndĩ twagũraga mũgate wiki ng'ima na turungi. Nona mwana okorwo nĩ kĩroko arokĩra agathiĩ atarĩ kĩndũ atarĩte kĩndũ na ndarĩ kĩndũ akua agatinda ũguo. Haya kangĩ gakinya handũ ndakaingĩria thukuru ngĩetha mũndũ akĩndeithĩrĩria ngĩkaingĩria thukuru tondũ nĩ gakinyirie mĩaka ya cukuru na nĩ akĩririe mũndũ mwe ndageria heta mũria thimũ kĩmera atĩrĩ ndũkĩnyingĩrie mwana thukuru tondũ nĩ akinya niĩ ndirĩ na mbia ndajarĩirie anjĩrire we nikipata nitakwambia. So maica makĩritũha ngĩona rĩu wĩra ũrĩa ndĩraruta wĩra ũyũ ndũrĩ na umi ndũrĩ tondũ nona ũkĩrarĩria ciana wiki ti no mũgate ingĩhota kũmagũrĩra peke yake na ndĩrokĩra ngathi wĩra mũthenya feire athia thukuru atarĩ kĩndũ akuĩte onake. Ona aya mwana wena gakuo gaka kamwe rĩu niĩ ndakinya handũ ndirikana rĩu nĩ ũrĩa wangiĩte tena niĩ ndendete kĩhiko Simon kuma ndĩ mũnini niĩ ndendete kĩhiko. So no ndomagĩrĩria tondũ rĩu ndona rĩu ndauma ndiũ ona ndona gatarĩ nĩ ta ndikona mũciĩ ũngĩ nona ndikona mũthuri ũngĩ. So mwana wakwa agĩkinya nginya handũ arathiĩ thukuru gwetarũkĩte rĩu nginya ona niĩ nĩ nduĩkire ndĩraigua rĩu ndagĩte stress nginya ona ndirona mwana athiĩ thukuru atarũkĩu nginya guo tondũ ena gakuo gaka rĩu ndĩroka ngakahũra hwainĩ agathi nako athiĩ mwarimũ akĩanjia kuona mwana ũyũ ena kĩ tondũ fee nake ũrĩa mwarimũ anjĩta tondũ mwarimũ nĩ anjĩtire rĩ twathiĩ mwarimũ akĩnjũria atĩ mwana ũyũ thĩna nĩkĩ tondũ hena ũndũ ũragiya mwana ũrĩkũ mwana ũyũ ndaragia niĩ ona ingĩmwarĩria ndĩmũrie fee nini ndarari akiraga ki ndema mama kwa wapi haongei mwana ũrĩa ndĩrona mwana ũyũ ena thĩna na nĩ arenda kũrorwo nĩkĩ kĩramũgia nona niĩ na ndarora mwana mwarimũ ũguo ngarigwo rĩu ngũmwambia atĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mwana ũyũ irio okorwo nĩ irio nĩ aninĩte wiki atarĩ arũma irio na gĩciko atĩa nona. So niĩ ndamwĩra nĩ ngũgeria kwaria nake okorwo nĩ gaka kanini ngĩthiĩ Ngai akĩndeithia ngĩona mũndũ akĩndeithia ngĩingĩria mwana ũcio thukuru.
Naona ndamuingiria ngikorwo nani ngianjia kugia na thina wa mwiri ngianjia kugio ni ngai skanyitana pneumonia skaregera ha so ngianjia gukora ndirakoma thibitari ngiumaga Saimo ngitiga wira ucio wa Sairu ndakinya ngiona riu ona ni ndarwara ndirire wira uyu andurahe faida ngitiga ngianjia ningi wira kwendia ki nguo so ndendia nguo wakinya handu riu mwana ndingihota kumurihira thukuru nona nake ni akinya handu kaingatwo na ni hindi gakoretwo kaingira gwakinya handu ndingihota gukarihira thukuru feina yake riu maita maria maingire maria atarathie tuna ndiri fea tena mwana nona ndeti ndirathi kumakiria igire so ngona ndatiri bata yake atia athie cukuru so twakinya handu ndendia nguo turona go irio peke yake cia kuria no ni hakinya handu wira ucio githuka biu ni kanju uko ngigio ni kanju thika nona ringi utari na kindu muhuko ni hako he haritu so ndatiga wira ndambiria guthie mawira ma kuhura nguo wira wa mjengo uguo no bado mwire ugakorwo kingia riu ona ni hindani na mweri kuma riria ndirari admitted thika level 5 medical ni kunyitagwo ni ngae na mutu utarathira mutu throughout mutu ni ukoria kinya ta wiki nona haya riu nona ndio ndakoma thibitari ri ndauma ri Saimo twaina thiri wa nyumba wa mieri more than 3 yarorete mweri wa kana ndaima wiki iyo ri ndatire ngikora nyumba ni hinge ngikora nyumba ni hinge na nditire handu ha guikara ngianjire riu ona itaninite thiku ithatu kuma ndaima wodire ndathire ngiona wira wa mjengo 3 days sasa ndiariona hinya tondu ndariona thina ngina wa githuri bado tora yanyitaga pneumonia goka karegera haha na skanyitana ngai skaimba igaturika kina ndagita makijira riu no nduria mwega turona ngai cia kusinyite grade 3 na riu nduria mwega afauke usiekwo tonsillectomy sirutwo wanigetha hote gwika ate tondu ingihutia mai mahehu uguo sinanzanga nasikia zimefura sasa Kotewo kwina heho ndirakupna dawa. Kwina heho ndiraikara nginyuaga dawa cia ku reactant ya maso. Ningatigikara sikikatia skindekagia. No ani twahingirwa nyumba ndaima thita ndakora nyumba ni hinge. Ciana strategy thukuru. Tondu ari na thiri. Aya uyu nginake mwana ucio ni fear na ni haraihutana nona ni ngoretwo na undu ati ndana korwo ngigerera undu wa kuripwo tena mwana wakwa ndonire tumagundu so ngoragwo itare na thayo tondu ngona mwana uyu kuri imagari nona kuma witeithie ngina thika ndacokire ngimucenjia ngimutwa thukuru witagwo Mugumo-ini primary ngona mwana uyu ngina tangithi thika section 9 na kuria twikaraga ri ni kuraihu bara kumira ri ni handu ngi take 30 minutes ngetha woe ngari uthie thika kana haice ngari ya ciringi giba so mwana ucio ima hau ngina stage acoke ime hau haice ngari class 3 thaisi no ndakoretwo agithie tondu okorwo tari ni fairly tutirona ndire wira nona aya gakorwo ndina thina wa mwiri bado ngakorwo irio ni tuikara akuita thiku tu ringi tukona ringi kindu kinini kana maita maria maingi maria tutindaga na turungi aya rona riu ciana citikoretwo igithie thukuru tondu wa kuhutana fear no uyu bado ni muingate wacoka twikana twahingirwa nyumba riu ndanjia gukomaga nyumba citarikite Saimo nyumba twathia turathia tugetha nyumba itigitie gwakwa mwana mijengo-ini tukara cukari tugakoma kuu na ciana tondu no ndina gwa guthie toni ria mundu ria njiria kuika mieri ina ritarihite ri nari ona kamatrisi peke yake niko ndatigitie nyumba iyo ye na kindu kingi so ni twakoma mijengo-ini Gimana faru ukisema mutumia ukimumbaru yake njira atiriri nimekuwa nikiwaona pale kwa hiyo nyumba ngimwona tunakaa hapo kwa sababu sisi mimi nilitoka hosi nikapata nyumba imefungwa nilikuwa na deni ya 4 months sasa sina mahali penye naweza lala sasa nimekuwa nikilala hapa na watoto akijira hapa nafanya aje mimi nakaa zingu lakini mkwe mnakuja usiku mnalala mchana unaweza tafuta kitu ya kufanya unaona so dadhi kwake
tukona ha gukoma no nake riu agagikoragwo nwi wathie mundu wa guteithia ndungienda kumenya maundu mari areka na ndungituika constant tondu we bata wa kuona ni uteithie nona wakoragwo nake ni wa arume muthi arehaga uyu ugikaikara ningi agoka na uyu nona na riu ukonio njira ringi ni nyona ahuthagira ringi akahota gwiteithia na ciana ndingimwira ni uru Saimo na ni ndingingirira uri areka tugakoragwo ithuĩ tuthia gwake hwaini tugakoma gwake kiroko tugokira tugathie gwikara kundu ruriĩ-inĩ nona haya oko ni ta irio ni ni ndihangie kuria kurutani bata ni heo ha guka na rimwe sapa ni oka ringi agatuhe kindu kinini uguo kiria ona tukagayana oko ni kiroko tukanywa ringi turuki tugathie tugatinda na ciana maita maria maingi ni atutinde tugatindira oko taru he hindi tuikara turia tutarina kindu gia kuria Saimo kina hindi ciana ndirikana ciakomire thiku ici ciana icio kina waciukiria uguo Saimo ukiria ciana icio ona guthaka matingihota baikarite thiku igiri na riu turaikara tuhingite murango tondu riu ni kwene tuhetwo gwa guikara tukireka bambie kurura nyumba ciene nona riu ciana icio hindi ndageragia kumokeria uguo Saimo ukona ngina matingi mau mathi magathake matirite matinyu ona gutiri ona gitiga mai peke yake nona ona kioro mwana ucio kuna akigathi ni araikara nona so riu ni kinya handu narora ngarugwa ati mundu ungi akinjuria atiriri ndugicoka mucii nona haya ngimwira riu ni ma Saimo na ndingikirega tondu ndingietikira guteceka uguo wothe ndina handu ingico haya ndarora mucii okwa ni mamire ni acokirie kiuma kuri baba ucio hakimuhikitie mahitanirie au mai agithie handu hagikombara handu hetagwo Somo na maica maria mamitu araikara Saimo ona anga ni moru tondu riu ni cori ni kuga uguo ni mamitu na ndimwendete no mami ambirie akihana ta ingirana na makanitha mami akigua kundu kwina ahunjia mahoyanagira ri gutiri kundu ate guthii riu anginyire handu ngina akihana tagia ndika ni depression ya mugia igacoka gatukana riu maundu macio makwirwo ati akiragwo kwina ngoma riu no ngithie riu ni nguthie wathikiririo kaja kuigwa ati guku ri ndama minduke njikaria na ciana guku ciana citingikara guku ina ngoma no natumia membroti no ni arogi na riu maturite mandogete ona uyu sister yaku munini ndagigwa kumutiga to mamuthukitie riu kino ria mwana ucio ona hanire ta agurukire nona na mwana ucio thukuru no riu ati mwana eka kaundu ni ngoma wathie ku ndukaria kindu na hau nduka-ini ucio ni murogi ni ndi uko ikaikara marona mwathi na mundu ri kanja kuiga ni ndiramenya maundu maku riu ndamurora uguo nire ta he handu ahingicikire hanini maundu no muthikiririe uigwa maundu maya akwira ukaja kuiga ni ndi mona bina ni nyonaga na ndiramenya ona ngoma ona fanyi ni murogi ni woturogeta ni woratuma tugere mathiru mariku nona akorwa ni o marakuroga ti andu angi mama mi ndukithikana na ciana asa ni ndikwenda horo wa mana ni mana tukandehere nona ona ni ndarigwo kuria ngumutwa riu ni ngarigwo riu ndirarega ona no gicoke gucoka ku agomborete karumu gaka kamuguo na komborete wathie yani ahanire ona akiona ngatamenyaga ona ni ta uru kana ati arite okamantirisi hau te video dai thiftari ciana to ndathi nacio ciagirwo ri ukona aramatiga makanyirite nyumba agathi muthenya mugi ona ukina ciaroke utaona maikake mafei nitaenda tu nipotee niwaache huku kwa shosho hapana mama situache huko shua na achanga metufungia nyumba lege na gutire irio nona na jiko amahingiire nyumba ndagi ni kwaleka ni huwe no me gukwe na ngoma nyingi muno rire ngoma atumia yoro na broti na ni broti ni arogi na ni ngoma njuru mathungi cicio nikio ni ndirameka ri huwe ndieso yes nugari woru gwikate no ndie maso ndie soka mucie oko ni taruku kwa dadi ucio muthiru wa mami ndithie ucio waku tonake anyuaga ni tana ngona ruo no ruturite rungiite ona ndamuona uguo
kaigua kiundu kiuru soka garora twana toto ni twatuiretu ciana cigwa uga riu ona ko ni mundu aje ndimatigire gwa kumatiga sikagerera thina toria ringi hindona ngoretwo ngigerera nona uria wakuhirite wa mbere ucio mutiaragia asa ndanageri kumukinyira tondu renda monete Facebook ndagi kumukinyira ri ndandeithie ndamwira ndumira tu mwana bia cia mwana ndimutwae cukuru we sina pesa lakini nikipata nitakwambia akiriria atia haya riu okorete mundu uria ngiracokire kundeithia ni sister yakwa na sister yakwa wi thutha wakwa nie mukuru ndamuhurira ni gukorwo ngimera twina thina ri ni muhikue ndathi ringi ngathia ni kwaga irio ngamera twikirie magana meri tugureke irio ndathi ku ri muthuru wake akinjira atiriri ni kugwethera we igugwethera wira ni ngikara ta wiki uguo riu oka ngimuria ni riu haria akinya akikwa gutire wira aroneka kabana njikite atia njoke na thika ngwanjiriria atiriri ndirenda uhike ngimuria ati waiga atia hike ndirenda uhike tondu riu maundu ni connection noigwa kimaundu rahikio no tasa hena muthuri nyonete onako ti muthuri munini muthuri mukuru uguo ni mumatha no mena mbia riu ndirenda woe mwana uyu munini wona ndeka ati ndari nake ri ukumwira wikana kamwe umuhe no ndukanaige ni uri mwana uriku ungi uyu mukuru riu ndikanauge akinjira hithe fei nigetha hike na gaka kanini tondu mena mbia na riu wona ndathi na ciana cieriri ona mamu wa muthuri ni ekuona tari murigo ndeka atia ndamatwarira ni ngima riu ni ndirenda kuhika ani ngoretwo ngigerera maundu maritu ngina mwana wakwa akageragerio ruo-ini nona kimani ndirenda kuhika ngitira asa we uraga kuhikana ni wona mucii nduhike nigetha ona ari uteithie ke mucii kwanyu ona ari tondu kumena migunda ri we ni uthie uhige wathi ku ri bata ni uko kimenya ni ndina mugunda ku kwa mundurume ucio kiria ukandiha nakio nwanyita ngimera ni ri ni ndikuhika tondu ane ngoretwo ngigerera thina inyu ingi riu auge gukwe muthuri wa kaigana wa gatatu saimo tena undu ungi ni atiriri mundu uyu nderirwo ati anyuaga njohi ati na kana akanyua bangi na nicikiritie ahika ahikani yes na ni mukuru ni over 40 kimeru we ni ndikwenda tonda padarora kiria mami witu mahithani no cio muthuri ri ni njohi riku agiko mundu ni anywete riu ni ndathi nigwe gutigaca kimenye ndikwe tukiana ta twahithania ngina na sister yakwa gikondo ngihota gwiciria we hinyaniririo thie kwi mundu ucio no ko ni mukuru ri uteithike no ari uteithie ki kimuria ru muranjira thie hithe mwana atia mwana waku kwa hithe mwana nigetha hike hapana mistaki ndigetekera ngimana akijamana tigo kwa uko orite andu nimekaga uguo nigetha no gateithika riri uti utura na thina uriku ucio wote na guteithia rora rucio rwa ciana cia ngimana rucio rwa ciana no rwi haha ahora njira hike ati hithe mwana riu ndacemena mwana uyu farai na tondu no guku ni hakuhi na kwao ngimana tondu no guku mwana ingigacemena yes ngimana mwana ingigacemena ruga aje na mam jiki atia kimasa kwenda gikorwo nima no gikonde kunyenda no mwana wacha nikae na gikorwo thina ugithirira haha ekiki atia ndahota ugithie ngore thina ungi makiria ya uri kuru metutu ni tuiri tuigana ndathi mundu ati aranyua njohi na thigara kuthira indo icio na nicio cigiragia ki atia hikani tondu ndeciragia tondu mena indo kwao nu andona undu mune muthuri ucio ni kimundu nwana ati riu thina wake amenye ni mukuru no acera na tumwana turia tunini riu nwana riu uria nderagwo ngiriwo riu riu ndeima thina-ini uyu ati riu ni solution ndiretha nima no akorwo ari mundu wa rika riakwa kana ona tena ndarora ngona riu gwa gwicokia thina-ini uyu nyumi uyu njuke thina-ini uriku uyu ungi ndiona tukihitania tondu ana majira nawe ati gucoka gutetia mbia ciake si ati tuguteithia agiko turagwethera solution andu kwenda wetware ndatigirwo atia wikaraga kwa mutumia uri riu ndi kwa mutumia uriku mubaru ya kwa tuko ciana ri Mm. Wakiagira oko ngauma ngathie
ndethire ngĩkatinda nĩ gũtinda rũriĩ tondũ nĩ njũrũrĩte nyumĩte wĩteithie nginya kũndũ ta Juja magũrũ ngĩetha wĩra nimetafuta thiaga rĩu rĩngĩ ngetha nginya mjengo rĩngĩ ũkerwo tiga namba tuona nĩ tũgũkwe rĩmwe ngathiĩ ngona cia kũhũra ndahũra nguo nginũka hwaĩ-inĩ itagũre ndawa Saimo ukagũra ndawa ndagũra ndawa tondũ ndatanga maĩ no maĩ mahehu niona tarĩu maita maingĩ ona gwĩthamba nĩ thĩna tondũ rĩrĩ ndakanirio nginya thibitarĩ-inĩ gwĩthamba na maĩ ingĩthamba na maĩ mahehu thaa ici hwaĩ-inĩ ngacambagia gwĩka atĩa kũimba nĩkĩo ndagĩtarĩ manjĩte rĩu ici harĩa ciakinya kabũru no rĩu ningĩ ndacoka ndaria na ndagĩtarĩ ũngĩ ndathiaga kũgũrĩra akĩnjĩra to hahũthũ ona gũciruta ũmanya nĩ mbeca na tena ona no ũgĩe na thĩna ũrĩkũ ũngĩ rĩu nakĩgeria kũnjĩra nĩ avoid maĩ mahehu nĩ avoid indo cia cukari rĩu Saimo ndirege tamba ũrori atĩrĩrĩ nĩ ndaira ndikũhuti maĩ ndirĩ wĩra ici nĩ ciana Saimo ciratindĩra ikararĩra mwana nginya thukuru ndangĩthiĩ nona ũyũ ũngĩ nĩ mũingate rĩu ũrĩngĩka nĩ atĩa nona aya ũkota rĩu nĩ bĩi ona tarĩu rĩrĩa athiaga ngaikara gũkũ kaga thayũ ngĩmana uma mwana wakwa eha rĩu mwana ũcio tondũ nĩ thĩka no athiĩ kwĩhaicia ngari angĩthiĩ macemania na mũtino ndirĩ mwenda neciria ũguo Saimo yes tondũ ciana thukuru thĩka tarĩu rĩu no yoka akanjĩra atĩrĩ mam tumeambiwa tutoe 10 ama 20 kuna mtoto amekokwa naga ni Saimo niĩ ngaigua ta ngũkua tondũ rĩu karoruma mwathani ũcio to mwana wa mũndũ haya arathi nĩwa nĩ bara rĩu ngakorwo ngaigua ndirĩ thayũ nona rĩu thaa ici sofa ndakoretwo agĩthiĩ nĩ kwaga fare na irio nona haya ũyũ ũngĩ pia nona nake rĩu nĩ kũingatwo na no mĩaka yake no ĩthiĩ twarorete 6 years sofa nĩ baby class nona so maica magathiĩ magaritũha ũguo nginya ũgakinya mũico he hĩndĩ ndarũgamire bara ngĩra mũndũ he igana tu ngũrĩre ciana irio tu ngahoya tondũ rĩu ndamba ndarora ndihota gũthiĩ mũciĩ ndirĩ na gwa gũthiĩ na ici nĩ ciana no ona Saimo ngarigwo rĩu ingĩka atĩa he hĩndĩ ndarorire ciana icio mũthenya ũngĩ ndĩramarorire ũguo Saimo na nĩ sorry nĩ kuga ũguo Ngai andeithie na ndekere tondũ ndarorire ciana ngĩciria kana njoe irio ngũre irio njethe kĩndũ ta ndawa tũrĩ ithuothe twakoma tũtigokĩre Saimo nĩ gũkinya ngarigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩa no na Saimo okorwo nĩ wĩra gũtirĩ ũrokerwo tiga namba tuona nĩ tũgeka atĩa tũgagwĩta Saimo ciana no iracererwo nĩ thukuru nona irio nacio nĩcio icio thĩna ĩyo nĩ nyũmba ndũrĩ ũraikara kwena kũrĩa ũraikara nĩ ũretigĩra nĩ ciana ici tondũ nĩ tũirĩtu Saimo tũcoke tuone atĩ arũme o mũthenya na nĩ gacingo twĩ hau arũme mangĩũka niĩ nyumaga ngathiĩ nona Saimo na ndingĩtindanĩra tondũ nĩ kwene nona niĩ hĩndĩ ndĩrakinyĩte mũico Saimo ngakinya mũico biũ nginya akageria gwĩciria kana ngĩthiĩ andũ acio rĩu ndeyũragia ciũria ndĩ wiki andũ arĩa mathiaga kwĩendia marũgamaga nakũ rĩu mambagia atĩa ngĩciria ngacoka ngona rĩu mwathani ngĩcoka thiĩ ndware ciana ici na ndirona ona mũndũ ingĩmehokera rĩ nĩ ũrona Saimo rĩu no ũndũ ũngĩnjĩkĩra rĩ ingĩmatiga atĩa nona rĩu niĩ ngageria kuoya Ngai kaĩ ũtangĩndemera tu njĩra ona ndeithĩke nĩ ciana tu ona tiga niĩ mwenyewe Saimo nĩ ũndũ wa ciana tu tondũ ona tarĩu he mũndũ wanjĩkĩtie akĩnjĩra ũtangĩthiĩ wĩra Saudi ngwethere ndirege Saimo ciana ici ndirĩ wa kũmatigĩra nĩ ũrona Saimo twana tũtũ nĩ twatũirĩte ona korwo mũndũ nĩ akwĩra ona ũtamũĩ rĩ ndigĩra wamatiga atĩa nĩ ũrona ti kũrega rĩu korwo Ngai tu no andemere njĩra Saimo rĩ ona njage gũteithĩka niĩ no ciana citiĩke atĩa ciana citeithĩke citigage gũtindagĩra cikararagĩra cithiĩ thukuru tarĩu ona kau kanini he mũthenya karanjĩririe atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ twagĩteire akĩte mam unajua nini ukipata pesa si utatununulia chakula naona arona irio rĩngĩ akona
irio na kuubara no ndagĩhota kũnjĩra ninunurie because ataoneta makinya andũ magĩkate makimenyera wage akanjĩra mama si ukipata pesa utatununulia chakula unaona no nyende tu ona ngaikorwo tu no njigwe tu ri ona tiganie mwenyewe Saimo twana tunarĩ tũteithĩke tu ciana ciakwa cihote gũkorwo na thayũ cigathiĩ thukuru cigakora handũ kuona maũndũ matarĩ mega nĩwona mwana ndariganagĩrwo na rĩrĩa atarĩ gũthiĩ rĩngĩ kũndũ arume maroka ũyũ agoka no mwana ũcio ũndũ ũcio nĩekũrigwa rĩu wona nĩ ta ni baba wa huku ama nĩwona rĩu maita maingĩ wanjikara kũu rũriĩ nĩgetha matige kuona maũndũ marĩkũ matige kuona maũndũ macio na niĩ ndirĩ na tikumũcambia in fact ni atikite wega ni kuheaga gũkoma Saimo no ngina hĩndĩ ĩyo tũkoretwo tũgĩkoma na kũmwana akanyitagwo nĩ kĩhoma nĩguo ngamo ndirĩ mbia cia ndawa ngina itũngũrũ ngeciria ũrĩa ingĩka ngaciohaga magũrũ mwana hwainĩ na gatambaya ũguo ĩngerie kana mwana agakorora agakororaga ngina ũkaigua Ngai mwathe ndũkanjokie thibitarĩ harĩa ndĩrarĩ nona mwana rĩu ngohaga itũngũrũ magũrũ mwana ũguo agĩkoma nĩgetha nyone kana rũciũ agakorwo tondũ ndirĩ ona mbia ingĩhota gũthiĩ kũmũgũrĩra ndawa ya homa nona so ngera Ngai tu andeithie ndingĩenda gwĩka ũndũ mũũru Saimo na handũ Ngai areke njĩke ciana icio ũũru kaba ona akĩnjeheria andũ arĩ kũndũ kũraihu nao nona na ningĩ ndina gwa kũmatiga rĩu korwo Ngai tu no athondekere njĩra ona kana ona nyone no na ingĩona tarĩ mũtungatĩri wa mũndũ nĩ andũ nao nĩmetukanirie ya mũndũ at least ona tũhoere ona twambe tũtigithũkanie ona hena maũndũ marakorwo magĩcokera Saimo twatarũ nĩ ũguo ndakirio nĩ baba witũ mwana wakwa arorete gwĩka atĩa mami witũ no anĩmire gwake niĩ nani ona gũtirĩ kĩhiko kĩna kũrĩa kĩrĩ ndĩragĩa korwo tu Ngai no andeithie Saimo ndingĩenda gwĩka ũũru na nĩ ndĩrenda tu Saimo ciana icio ciakwa citeithĩke ona tiganie even not for me for the sake of Joy na Faye matigage narĩ gũtindagĩra Saimo mwana akahota gũthiĩ thukuru ona agaconcentrate rĩu mwana ũcio no ngĩrora ndĩmũiguagĩra thoguo no mũũri kĩũria kĩa ũyũ mũnini gĩa thukuru one ndaracoki hajui tondũ ndarĩ ahota gũkorwo agĩthoma agĩconcentrate atĩ nĩ thukuru no rĩngĩ agũthiĩ atarĩte kĩndũ kĩroko haya atindĩre ũguo arĩa angĩ makĩrĩa rĩu ndenda okire ngĩmũria atĩrĩrĩ mekula nini sikukula kitu hata hakuna mtu alikugawia hapana mimi wenye tulikuwa tunacheza na wao walikuwa wamebeba sijui tu chakula tudogo sasa mimi nilikagima ulikaa wapi nilikuwa tu kwa class wakakula alafu wakarudi ndio kwaliaga na macheo ni irio cirehakuo patam basi acokire igirutwo ona ruto rĩrĩ he ndamwĩraga unaona watu wakifika wenye wamelipa lunch beba haka kadish wakiendea rumeta wana marĩtwa arĩa marĩhĩtwo no ndakĩrĩhĩte na ndarĩ irio kima unaona ticha akirudi kuitana watu wenye wamelipa ugoje waende akienda hiyo class nyingine kuita uwafua ndio akijira ati wameenda kwa kitchen akaambiwa umelipa hapana agĩcoka atĩa ukorona korwo Ngai tu no andeithie Saimo no nyende tu ona ciana ciakwa cihote tu Saimo kuona handũ itekuona maũndũ mangĩ ma affect ona baadaye na andũ cingĩhota na gũkĩraga hao nona ona kanyũmba at least mangĩhota gũthiaga magakoma matarĩ na maũndũ maingĩ no na Saimo na irio makonaga irio cia kũrĩa Saimo na mahote ona gũthoma ma concentrate na kĩndũ kĩmwe no andũ ngĩhota ona gũthoma wĩ mũhũtu Saimo wezi Ngai angĩndeithia tu kana ona angĩteithia mũndũ wothe tu ũranyona no ngene tu ona tuone handũ tũkĩta haitũ as in handũ kanyũmba tũrathiĩ tũkaingĩra na ciana tũgakoma yes aya gacoka ngona atĩrĩ nĩ ndĩrakinya hwainĩ ngarugĩra ciana aya na ciana irokĩra ciana thayũ cigathiĩ thukuru nĩwona no ngene tena ona ingĩona hakĩgĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩhe wĩra ũtangĩni affect mũno na maĩ naweza fanya no ndute tu yes no ndute
pole tika kurira ni macio ugereire ni maritu no ni njugaga atiriri Ngai ni amenyaga gitumi kia maria mothe tugeragira na ni Ngai no urutaga muthini akamuruta kiara-ini makarianagira na nene na tondu ni twihokete Ngai ni ndaigua we mundu uramenya uhoro wa Ngai Ngai ni agwika maundu mega na maundu ni njugaga maundu mamwe mundu ni ageragira meta githomo ni undu wa rucio rwaku na twiragwo atiriri riria urona ukigererio maundu maritu ni rucio rwaku rurathondekwo tondu ni rwikiate atia your tomorrow is better than today na maundu macio ugereire ri ni wirutite maundu maingi muno titiguo na ni Ngai urakuhaririria ni undu wa rucio rwaku rwega na ni njiraga mundu ukagugu wega no kwihoka Ngai tondu ungimwihoka ndungiconoka nona uguo utige kurira tondu ni njui Ngai ni agutema njira nona na riu undu uria ingienda twike ni riri kindu heane namba yaku ya thimu haha niguo tondu riu ndatinda ngikwira haha Ngai ni agutema njira utari na ha uikara ri nona ni hagukorwo hena thina no utari na kindu gia kuhe ciana uheane namba yaku ya thimu haha ni njui Ngai ni akuhutia andu aya ni akuhutia mundu umwe wa andu aya kana eri kana atatu mundu ungiona hihi agikorwo na wira agwitire nigetha uhote kurora ciana ciaku nigetha uhote kuona kanyumba handu ha guikara mundu ungikorwo na kindu angigusupport nakio agusupport tiguo na ndukaiwe wina thina my sister ngwenda urore twana tu twaku wega no turere wega na ndugatuike uru na ndukeike uru nona turere wega tondu tu ni kirathimo ni Ngai ukuhete tuire tu tweri tutikagerere maundu ta maria ugereire no turere wega tondu we ni experience ite maundu na turu turere na njira njega tukure wega na ona nituguthoma kumania riu na thaa ici nona nituguthoma tondu kugerera platform ino ni njui Ngai ni agukuhe destiny helpers ni agukuhe andu magukunyitirira na we riu utuike muiritu mwega niguo urore ciana ciaku na Ngai akurathima na mamu wanyu murore wega etiguo na riu horo wigie kuhika ri mundu ni ambaga riu kuguseto kaigwa na waseto wega ukona Ngai ni akurathima na twana twaku ni twaneneha no ni twana twa tuiritu ndungienda tugerere kaundu ta karia wagereire tunenehe wega riu Ngai agigakuhe muthuri in future na iritu wega riu utige kurira ringi tondu ni njui tukuona maundu mega ni njui haria tukwa upload video ino ri ona tutikunina muthenya umwe tonete handu ha guikara etiguo kana tonete wira wa kuruta tondu ni timu njega haha nyitagirira andu uguo tu witikire uheane namba yaku ya thimu haha na uguo aria ni njui no igwa ngoro yaku ino riu uma na murigo wa kwauka tondu twiragwo kuhona na ithe tondu kwaria ni ithe tondu ni ya kuhona ni njui ona arata yakwa no magukuhurira thimu na makumiriria na ciugo cia gukumiriria undu ucio ngiri ni tugwetha muhunjia na ningugutuma handu na korona muthenya wa Sunday ugathie uhoerwo tigithukanio na undu wothe ukikorwo ngikuma thutha uhoro wigie kwanyu mucii korwo ni undu ni tondu tocio urecokera wa mamu wanyu uhoro wa kihiko nona uhoro taru gwe wekirwo ni baba wanyu na mwana waku no arekwo uguo nona ukorwo ni uhoro wa kwagaga riu kwagathira kwaga handu ha guikara wamoranio na maundu macio mothe wikwo deliverance etikuo uguo hondu kamake nitugwetha nigukwira kuri ugathie Sunday na ona no nguturia mundu wi haha tondu njui ni ndina andu ingi makihoyaga na ni ndiroragirwo ni atungatiri ni njui ni magukuhurira thimu muhoe nao na ni njui njira ni ikuhinguka ni undu wa Ngai we ni njugaga kwaria ni kwega tondu riu washia na andu thina waku ri nao ni mawoyaga nona na magakahota gwika atia andu mari ingi tita mundu eika riu kirite na maundu macio mothe weika urithia ugatinda kiwanja ni matwa hende ndakirire ngiuga atiriri ndiretha tu mundu ona ti andeithia ndimwire ndaigua tu jethe mundu ndimwire thikiriria tu ndiraigua ndirainona o uguo athikiriria tu na ngaga nona riu ndu wakwa ukindia ngagiri gukoma ndionaga toro ni kugiika ngaga thayu ngoruraga biu ngaigua njagire thayu biu kinya ngakinya muico piu ngonaga ta ingikua no ye ndirakinya ngona kinya ta ingikua kinya ngathi kuhoya ngera Ngai mwathani ona tiga ndirikana tondu ona ingi ciana ici ndamatiga atia matiri mundu ingihokera ndugukua na ukarutaga wira ukauga ndigukua ni gutura muoyo hindi ria mundu aragerera mathina kana maundu maitu na no nyende kumiririo mundu wothe wi haha hindi ria uragerera mathina mundu ni onaga ta muturire ukinyete mwisho ukona ta gutari undu ungi utigitie ukahoya Ngai no ndu ukarega gwikika ukonaga ru muturire ni ukinyete mwisho
na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie rĩu niĩ ndĩ mũndũ useless ndĩ mũndũ hopeless na ndĩ mũndũ ũtarĩ na maica no nyende gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ mũrata wakwa maũndũ marĩa ũgeragĩra Ngai nyonaga nama harĩa Ngai akũharĩrĩirie tondũ ihinda rĩkinyaga ona ni ndanekora ndĩ hatĩka-inĩ ngakora ndĩ handũ haritũ piũ na ngona rĩu mũtũrĩre hatirĩ ũndũ ũngĩ no niĩ nĩ njugaga Ngai nĩ okaga tondũ Ngai nĩ okaga akagarũra mũtũrĩre waku maũndũ macio mothe ũrageragĩra rĩu magathira mothe okorwo nĩ andũ arĩa maragũthekagĩrĩra andũ arĩa marakũnyenya rĩu magakũinamagĩrĩra na niĩ ndĩrakwĩra out of experience no anyita tondũ niĩ harĩa nginyĩte nĩ Ngai ti mũndũ niĩ ona ningĩ kũganĩra karũgano gakwa ngwĩre maũndũ marĩa ngereire ngwĩciria ona ingĩkagana haha no ndire mũno toguo warĩra no tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ndehokire hĩndĩ ĩyo ũrona to kinyĩte mũico ũkonaga ta hatarĩ ũndũ ũngĩ niĩ nĩ kũihũria ndehingũragia ngambia kwĩrathĩra rĩu maũndũ mega ngeyũria atĩrĩrĩ cioneki iria ciothe ndakoragwo nacio rĩ maũndũ marĩa mothe ndaugaga nĩ nga-achieve rĩ rĩu ndauga mũtũrĩre nĩ wakinya mũico rĩ ngeka atĩa rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wathira tondũ rĩu nĩ ndaroraga ngona atĩrĩrĩ ndĩ mũndũ mũnini ona ndirĩ ndĩrakinyia mĩaka 30 nĩ ndakua ngoro ngwĩka atĩa na nĩguo ndarĩ na cioneki nene ndĩ mũnini na nĩguo ndaugaga ngatuĩka kĩna na nĩguo ngaugaga ngatwarithagia ngari njega na nĩguo rĩu maũndũ macio mothe nĩ mathira ngeihũria ngahoya na mahoya nĩ mandeithirie mũno nona mahoya gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta mahoya no nawe no ngũmĩrĩrie ũguo mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ tondũ wĩna ciana ona wateithĩka tondũ Ngai nĩagũkũhe handũ haku ũthiĩ wone kanyũmba na nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ kĩndũ kĩa mbere na twambe twethe kanyũmba ona korwo nĩ ka ngiriti wambe wone kanyũmba na gakondoro wambe mũikarage hau na ciana ciaku ũtue Ngai mũrata waku mahoya matemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ mahoya mahingũraga makũheaga opportunities nyingĩ mũno iria ũtangĩ expect nĩ ũndũ wa kĩ na ndũgakue ngoro rĩu ngũkwĩraga atĩrĩrĩ rĩrĩa waigua maũndũ me maritũ mũno rĩ nĩ njũĩ onawe wanakorwo wĩna iroto ona tarĩu rĩ niĩ rĩ nĩ nyendete kũina mũno na ndanandĩka nyĩmbo ngacoka gakinya handũ ciothe ndũgakue ngoro na ndũkanacite no anyita nĩ nĩkĩ Simon kũrigwo atĩrĩrĩ wamba warora ũkamba ũkarora atĩrĩrĩ ndanera Ngai no nyende kũina tondũ nĩ nyendete nĩ passion yakwa nona ndanandĩkagia nyĩmbo no gacoka ngarora atĩrĩrĩ ngacokia tarora rĩu ona ndĩraga ha gũkoma ngagĩa kũhe ciana no atĩrĩrĩ Ngai agĩkũharĩrĩria ta rĩu nĩũrona Musa akĩharĩrĩrio nĩ Ngai akahonokia ciana cia Isiraeli agereirio maũndũ-inĩ maingĩ mũno nginya gũteo mwana agathiĩ akarutwo handũ ithanjĩ-inĩ no kũharĩrĩrio haragĩrĩrio no anyita ũguo Ngai agĩkũharĩrĩria rĩ na twĩragwo atĩrĩrĩ kĩgeranio kĩngĩritũha mũno rĩ noguo maũndũ maku ma thutha magagĩrĩra no anyita na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo ngakwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu we wĩna mĩaka mĩnini mũno gwĩciria ona ndũkinyĩtie mĩaka 30 nĩguo ta rĩu ũngĩka mathabu tuge atĩ Ngai agũkũiga nĩ agũkuongerera mĩaka ĩngĩ ta 60 nĩguo you have long way to go wĩna mĩaka mĩingĩ ya gũikara thĩ gũkĩra ĩrĩa wĩikarĩte rĩu wakua ngoro thaa ici rĩ kana imagine atĩ nĩ wakua ngoro thaa ici mwĩroreri wakwa kana mũrata wakwa wĩ ũragerera maũndũ maritũ wĩ ũragerera mathĩna kana ũkona mũtũrĩre to kinyĩte mũico rĩ wakua ngoro thaa ici wĩ mũnini ũguo kana wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ ĩyo ĩngĩ nayo Ngai akũigĩire rĩ ũgwĩka atĩa ndutige gũkua ngoro ona ũkĩgerera thĩna ũcio ũragerera wĩrathĩre maũndũ mega na hĩndĩ ĩrĩa ũraigua tondũ shaitani kĩrĩa endaga shaitani endaga gũtũhinyĩrĩria agakuhinyĩrĩria agakuonia we ndũrĩ kĩndũ ũngĩtuĩka we hakuna kitu unaweza kuwa we mũtũrĩre waku nĩ mũkinyi mũico na we wetĩkania nake rĩu ambagia kwĩra rĩu niĩ ndaciaragwo ndĩ wake rĩu niĩ rĩu ciana ici ciakwa nĩ ngũciũraga no ũngĩihũria no kambagia kũririkana cioneki iria wanakorwo nacio no keka mathabu ũkona mĩaka ĩrĩa wĩnayo na tondũ Ngai nĩ agũkũiga muoyo na agũtũria matukũ maingĩ ũkeihũria ũkauga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo na niĩ ndigũtũra na thĩna nĩ gwa kahinda thaa ici ndĩrararĩra rũciũ nĩ niĩ ngaheanaga gĩa kũrĩa thaa ici ndĩragabĩa rũciũ nĩ niĩ ngona kĩ ngatwarithagia gakari gakwa thaa ici ndĩraheo gwa gũkoma rũciũ nĩ niĩ ngaheana ndĩ nyũmba-inĩ yakwa njega mũno itangĩũrio nĩ mũndũ no anyita niĩ kairĩtu reke ngwĩre kana mũtumia reke ngwĩre wĩ mũirĩtu mũnini kũringana na mĩaka ĩrĩa ũkĩnjĩrĩire no Ngai nĩakũrathimĩte agakũhe ciana wĩ mũnini niĩ ona he hĩndĩ ndonaga gũkorwo mũndũ ena mũtumia na ciana nĩ impossible tondũ ndarigagwo atĩrĩrĩ rĩu mũndũ angĩhikania ũngĩiga mũtumia kũ ndiarĩ nyũmba no nona thaa ici Ngai nĩandathimĩte ndĩna mũtumia ndĩna ciana nona niĩ gũthiĩ magũrũ kũrĩa thiĩte magũrũ ingĩtua gũtara kilomita iria thiĩte magũrũ rĩ
nĩ nyingĩ mũno ndĩrakũhe ũguo na example na niĩ wone harĩa ndarĩ nĩguo tige kuona to kinyĩte mwisho niĩ ndaumaga taũni nginya Gĩthũrai magũrũ njagĩte fare kandi ũtukũ kahora ũguo rĩu gwĩka atĩa na ndũrĩ nĩ kwĩyũraga ndingĩyũraga tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega ũguo rĩ maũndũ macio mothe ũragerera rĩ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya wega no kũikara wĩ thĩinĩ wa Ngai rĩrĩa ũragerera magerio-inĩ gerera wĩ thĩinĩ wa Ngai mũrata wakwa na Ngai akũrathima ikara o wĩ thĩinĩ wa Ngai tondũ uma nĩ atĩ kĩrathimo kĩa Ngai rĩngĩ nĩ gĩikaraga no nakĩo gĩoka ũguo gĩtiuma gũthwo nĩ kĩhaka na maithori gĩa caitani no kĩhiũhe na thaa ici no ũcemanie na mũrata akwĩre ndũkenga kuonia handũ ndĩrathire ndĩrona twarwo kwa rogi kana kũrĩa andũ magĩthiaga ũthiĩ wone nĩ wambia kuona mawĩra ũheo kĩkĩ no nawe ũkiuga nĩ ũnine mĩaka igana ũna ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ kĩndũ nona ũguo wetereire gũkena nĩ ũguo wetereire tondũ Ngai nake oka na wega wa Ngai oka gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga tondũ to nĩ gũkũririkana gũtirĩ mũndũ ũtakũmenya no anyita ũguo ciana ciaku cigũthoma ũikare maica mega Ngai agakũhe kĩhiko kĩega na mũthuri mwega rĩu na maũndũ macio rĩ ndiũka nĩ wakorwo ina relationship ina toxic relationship mũndũ ũcio agakũherithia Ngai agacoka agakũhe mũndũ mwega rĩu maũndũ macio waragia ta history mũthuri ũcio aka na nginya ndũkoragwo ina bitterness nake nginya nĩ ũmũhũragĩra thimũ we nĩ ũraririkana ũrĩa wanjĩkaga we tondũ Ngai nĩ akwehereria kĩ ruo rũu ruothe na agĩkũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire ũguo ndũkamake na kĩu nĩ gĩthomo ũrarĩ nakĩo na tondũ Ngai nĩ akũgereria kĩrĩa kĩu no kahĩtũka rĩ Ngai nĩagũkũrathima heana namba yaku ya thimũ haha sawa namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 06 04 56 cokera nĩ 0726 06 04 56 marĩtwa wĩtagwo njĩtagwo Lilian Wanjikũ Maina Lilian Wanjikũ Maina thengio mũno Lilian Wanjikũ na wĩikare kwa Ngai kumania na thaa ici wambie kũhoya nona okorwo ndũrarĩ mũhoi mũndũ ambagio kahora ũkambia kuga the Lord's prayer ndithĩ ndũmĩoĩ eni ũkaugeo ũkamiuga maita matatũ ũgakoma rĩu protected nginya ciana icio ciaku rũciũ ũkauga ciugo 2 kana 3 rĩu rũngĩ ũkauga cigana ona Sunday ũthi kanitha ũthi ũhoerwo nona na wone Ngai nĩ akwambia gwĩka maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku nona na kwa Ngai no kuo kwa Ngai gũtirĩ hathara matukũ marĩa mothe ũgũtũra mũtũrĩre ũririkanaga ciugo icio ndakwĩra gũkũ kwa Ngai no kuo na gũtirĩ kĩ hathara ndũkona hathara kwa Ngai wa mũtũrĩre na wa mwĩhoka rĩrĩa ũkona hathara ũgoka ũnjĩre kana ũkamũria kĩũria ũkamwĩra Ngai ũgire gwaku gũtirĩ hathara na gũtirĩ kĩeha kana maithori nĩkĩ ndũkona Ngai ndagagũcotora ũguo niĩ ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau aratakwa na Ngai wa muoya mũrathime na mũtũre kwa Ngai na nĩ tũmwendete mũno thank you so much mũrĩega athikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithuĩ tũrĩ endia a mabuku o mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũtũgũrĩra mabuku maingĩ na gĩkeno na ngoro theru na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra mabuku maitũ nĩ ma irathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitũ generally nĩ ma revision and prediction no nĩ tũkoragwo ona twĩna course books twĩna mabuku ma mĩthemba yothe ĩrĩa mũgĩkorwo mũbataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twĩna study guides cia class 8 ciĩtagwo top student study guides na harĩa mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana nĩ performaga wega mũno high school naguo twĩna mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twĩna mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and history pocket edition twĩna mabuku ma KCSE English Demystified paper 1 2 and 3 and smart composition na twĩna mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangĩ o ma masterpiece na ningenda kũmũria na gĩtĩo mũthiĩ na mbere na kũgũrĩra ciana cianyu mabuku maya na nĩ mekũhota gwĩka revision na ihenya na kahinda kanini na mũtikerira muone ciana icio ũrĩa ciahĩtũka na cia perform wega nĩ wega mũno